What's up guys, they call me Kijana on Songo and you're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV. Na niko hapa na Joy mwenyewe guys. Subscribe to this amazing channel. Mutingireka ngina ciana ihoreria meciria. Ino ti mĩario yakwa no nĩ mĩario ya Akenya maihũrĩtwo nĩ marakara o mũthenya ũmwe tu kuma Babyt akorwo akĩhurũkio. Mũthenya wa ũmũthĩ ithe mũciari wa ciana cia Babyt nĩwe Prophet Victor Kanyari nĩonekete ena ciana icio kũndũ bara-inĩ magĩkũngũĩrwo nĩ andũ aingĩ na gĩkeno kĩingĩ gĩkoneka ũthiũ-inĩ wao. Akenya nĩmatigĩtwo na ciũria nyingĩ, hihi nĩkĩ gĩkĩ kĩrakũngũĩrwo? Akenya no mathiĩte na mbere na kwĩyũria maũndũ maya mothe Prophet Kanyari arakorwo agĩka, kũrĩa aronekana akĩrekereria messages iria atũmanagĩra na Babyt muoyo nĩ ciake. Maũndũ maya mothe arageri gũ-prove kĩ? Mwĩroreri wakwa njĩtĩkĩria gwĩkĩrĩre ka video kau haha, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Enjoy.